Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde spika wa mbunge ya Laikipia Patrick Waigwa augĩte nĩ ũndũ ũrĩ na kĩriga kuona mũndũ agĩbunja mũrango na kũingĩra cikaro-inĩ ici thengia wa gũkorwo kũrĩ na ũrangĩri wa mathaa 24. Ũthuthuria okorwo nĩ thigari citũ cia gũkũ Laikipia na no magĩtĩtie reinforcement kuma Nyĩrĩ nĩ ũndũ wa andũ acio mena expertise ya kũrora indo, kũ detect indo ta bomb. Nĩ moka na moka na ngui cia ũgitĩri na ciahota gũthiũrũrũka kũu na cionania nĩma gũtirĩ kaũndũ ona kanini gekuo. Mathaa-inĩ ma thaa 8 cia ũtukũ nĩrĩo ũndũ ũyũ ũrahanĩkire na ũrigithĩtie mũingĩ na atongoria kuona mũndũ ũyũ ndarĩ kĩndũ araiyire, ciũria nyingĩ ikĩyumĩria cia kĩrĩa angĩkorwo aragĩrĩte obici-inĩ ĩno mathaa-inĩ macio. Ũguo tũtirĩ tũramenya kĩrĩa kĩratũmĩte oke biũ nĩ kĩĩ, no twakĩmenya andũ nĩ mokaga nĩ maũndũ maingĩ mũno, no oke nĩ arenda kũhũra mbica kũu thĩinĩ, nĩ arenda gwĩka maũndũ mangĩ, no nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmenya. Oho Spika nĩerĩire aruti wĩra mbunge-inĩ ĩno hamwe na ajumbe ũgitĩri wa kũigana, akiuga nĩmatacũkĩtie makinya marũmu nĩguo gũthingatithia ũgitĩri cikaro-inĩ ici. Nĩ tũkoretwo tũgĩka maũndũ ma security, nĩ tũrairigĩra rũgiri haha na nĩ tũretĩkia ona rĩu no tũgũthiĩ na mbere na kuongerera nginya mwena ũyũ ũngĩ twĩkĩre razor wire na twĩkĩre electric fence nĩgetha yothe mbunge ĩkorwo ĩ secure. Spika nĩorĩtie mũingĩ ũikare ũrĩ maitho na riboti o yothe ũngĩkorwo nayo wĩtĩkĩre kũmĩkinyĩria borithi gũteithĩrĩria ũthuthuria. No nginya onawe security yambĩrĩrie na we mwene ũkorwo ũrĩ careful na wĩ conscious na nĩgetha ona ũngĩkĩona kaũndũ kangĩteithĩrĩria ũthuthuria ũcio rĩ, no ũgũhota gũtũ alert na nĩgetha rĩrĩ tũhote gũkanengera kũrĩ maabisa ma ũgitĩri. Rĩu borithi nĩmarethana na mũndũ ũcio nĩguo ahingũrĩrwo thitango na hihi amenyekane ararongoreirie gwĩka atĩa kuona Wagatatũ kiumia kĩhĩtũku no ekĩte gĩko gĩkĩ o rĩngĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.